kuligana na ripoti ya ugima wa mwili wa Mwige Fururine ya mwaka wa 2022 atumia ana hari 10 ari amareke hiko ine na marega tagate ine gokuru wa miaka 15 nginyagia miaka 49 ni mahigetwo mekiha ili tajira ya kubanga ciari niguo matikoheda. Ripoti ĩno ĩrauga atĩ atumia nĩ mathiĩte makĩnyihagia mũigana wa ciana iria maragĩa, ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũmenyo wa kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Ũthuthuria wa ripoti ĩno wonanĩtie atĩ harĩ njĩra cia kũbanga ũciari, ũhũthĩri wa cindano nĩguo ũtongoretie, mĩtĩ ĩrĩa yũĩkaine ta implant ĩgacoka yumĩtwo thutha nĩ kũmeria mbũrũgũtũ, koiro, kũhingwo mĩkiha na ũhũthĩri wa mĩbira o ũndũ ũmwe na gũtara matukũ kũringana na harĩa kahinda ka mweri gokagĩra. Kũringana na ndagĩtarĩ wa atumia wa Cira Mũrage, kũbanga ũciari kũrĩ bata amu nĩ kũheaga mũtumia kahinda ga gũcokanĩrĩria mwĩrĩ wake kuma aheo mwana. Rĩrĩa mũtumia arĩ mũritũ, mwĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩkaga mũno nĩ ũndũ wa rĩngĩ kwaga irio na rĩngĩ kũrĩ nutrients matunyanaga na mwana, kwoguo mwĩrĩ nĩ wendaga kũhurũka. Nĩ tuge mũtumia nĩ akorwo na mũrimũ tuge ta wa cukari na wa mũnyita rĩrĩa nata, kana nĩ agĩa na mũrimũ tuge ta wa hypertension, kũhaicia thakame. Kwoguo nĩ tugaga mũtumia ta ũcio aheo kĩhinda nĩguo ahote gũthondeka mũrimũ ũcio, mũrimũ ũcio ũthondekwo wagĩre nĩguo na mwĩrĩ ũcoke wega. Mũtumia wako ahota kũgĩa na weight, ũritũ mũingĩ mũno, tũrikomendaga mũtumia ũcio rĩngĩ eke exercise, onane na ndagĩtarĩ ya irio nĩguo abangĩrwo wega nĩguo mwĩrĩ ũcio wake ũcoke harĩa tugaga BMI. Oho mwana nĩ agĩaga na ihinda rĩiganu rĩa kuonga iria rĩa nyondo rĩrĩa ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩ rĩheaga mwĩrĩ ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ. Tũrikomendaga mwana onge mĩaka ĩrĩ atanatigithio, kwoguo onge wega, mũtumia acokie mwĩrĩ wega, akorwo ebanga, nĩkĩo wonaga tũkĩheana kaingĩ kĩhinda kĩa mĩaka ĩrĩ. No na mũtumia na angĩgĩa angĩhanda thutha mwaka ũmwe, tũtikoragwo na problem. Ona gũtuĩka kũbanga ũciari nĩ kwa bata, ndagĩtarĩ wa Cira arauga nĩ bata makĩria atumia na athuri gwetha ũtaarani mũkinyanĩru thibitarĩ nĩguo gũtua itua rĩmagĩrĩire rĩa kũbanga ũciari, amu o njĩra nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩiguanaga kana ĩkaregana na mwĩrĩ. Okorwo nĩ ici hormones ngũganĩtie, nĩ cirĩ tũmaũndũ twatuo kũrĩ atumia ma period ciao ciũkaga citekwĩbanga wega, nĩmo ikadi ikora ikaga gũka, karemo igoka igĩtigaga, igoka irĩ nini, igoka irĩ mata, ũguo. Kũrĩ na angĩ maimbaga nda makaigua no gũtahĩka, marenda gũtahĩka. Kũrĩ angĩ marĩagwo nĩ kĩongo. Kũrĩ angĩ mangĩhaicia pressure rĩrĩa maracinyua, nĩ ũndũ tondũ nĩ citũmaga maĩ maingĩhe mwĩrĩ, nĩkĩo mũtumia ũcio anoraga na nĩkĩo nĩekũgĩa na pressure, no watiga pressure ĩgacoka thĩ. Oho, kũrĩ iremithia iria cingĩgiria mũtumia kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Okorwo nĩ mũtumia rĩngĩ ũkoragwo na mũrimũ wa maitho na ndamenyaga nĩkĩ, kana kũrĩagwo nĩ kĩongo, ũguo tũkamwĩra hormones tikĩ ti njega nawe, tondũ wona wahũthĩra hormones rĩu ũhoro ũcio wa kĩongo nĩũgwĩka atĩ. Okorwo kũrĩ atumia angĩ very busy makoragwo me maisha mao nĩ maisha ma busy, kwoguo rĩu to mũcio ũngĩmũnengera pills cia kũmeria nĩarĩriganagĩrwo. Mũndũ angĩgĩkorwo arĩ overweight, BMI nĩ yake nĩ nene, nĩ tuge nĩ yathiĩ above 28, no tũrore tuone tũngĩmũhe hihi cia hormones no citũme eke atĩ anoranore, na hihi anoranora rĩ, nĩ ũndũ wa ũritũ ũcio wa mwĩrĩ rĩ, pressure no yũke. Rĩu mũtumia tũcio tũmwĩraga kaba ũhũthĩre kĩ? Koiro. Ũhũthĩre koiro, lose weight. Okorwo nĩ ũkenda kũhũthĩra ici ingĩkorwo weka atĩ wa lose weight. Nĩ ũndũ wa gwĩthema maũritũ maya, ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ kũrĩ atumia maratiganĩria njĩra ici makahũthĩra njĩra ya gũtara matukũ kũringana na harĩa kahinda kao ka mweri gokagĩra. Rĩu mũtumia angĩkorwo oĩ mwĩrĩ wake, tondũ kũrĩ atumia moĩ mwĩrĩ wao mũno mũno mũno, nĩ megũkwĩra kahinda gakwa gagoka rũciũ, nĩ mekũhota gũkwĩra rĩna nĩrĩo matumbĩ makwa maumaga, tondũ nĩ ma-understandie cycle yao, nĩ maraigua mwĩrĩ ũrĩa ũrathiĩ. Yeah, makaigua nĩ maimbire, kũrĩ mauga nĩ maigua gathundo handũ, kũrĩ makaumũkorerwo ndanja kũigua nyondo ũguo rĩ, ndĩramenya nĩ higo kahinda nĩ higo itumbĩ rĩroka. Mangĩ makauga nĩ higo ndaigua ũrĩa ruo haha kĩanda haha nda-inĩ ũrĩa tũruo tũroka, nĩ higo kaga kĩrĩa gĩakwa kĩroka. Kũringana na discharge gako karĩa kauma,
ore kamiro kieti uguo tino hota ukanyita na twaro gode kagucirio ngamenya hinde yo ndingikuhiriria muthuri wakwa kogo ni moyi mwiri kuri agana wa maripendaga na jirege yana atiroita kwa temperature ni ekuhota guthima temperature yake ya mwiri onake huti uguo kana na agathima akamenya temperature na yako yacenjia na grade igiri kana ithatu ndamenya hinde yo ni itubi yakwa rirauma uhuthiri mũru wa ndawa cia kũbanga ũciari na makĩria mbũrũgũtũ iria cimeragio o rĩmwe rĩrĩa mũtumia ekorwo ũgwati-inĩ wa kuoha nda atabangĩire nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ maroria atumia gwĩthema nĩ ũndũ wa mogwati marĩa mangĩrũmĩrĩra nĩguo kũbanga ũciari na njĩra nginyanĩru o mũtumia arorio akoya ikinya rĩa gũtaũkwo nĩ njĩra ĩrĩa acagũra na rĩrĩa aigua ũtiganu mwĩrĩ-inĩ wake agacoka thibitarĩ nĩguo arorwo kana acenjerio ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.